Aya ni aciari a thukuru wa muthingi wa Mlimani kaunti-ini ya Nyandarua merekeire thukuru-ini uyu no ti gutwara maratwara ciana indi ni kumagira mbere ya mahingite thukuru uyu. Mbica iria iratutunga ni mbica ya giconoko. Irathi ciakitwo na ndoro na uyu ti muhiano wa kirathi amu no ta kiaga kia mburi ni uria ndoro itikite na gutiga mihunguru miarie. Na to uguo tu, thukuru uyu nduri na desk cia ciana guikarira riria marathoma amu maikaragira mahiga na tondu kundu guku ni kuri heho maikaraga o ta meja. Kuringana na aciari, undu uyu ni maririirie kwa ihinda iraya na gutire mundu umaiguaga amu arutani makoragwo maria riu hindi ciothe na ni gukoretwo na uhuthiri muru wa kigina kiria magayagirwo ni thirikari. Cukuru watwikire disciplinary zone. Arimu mari ona kuria mari mokaga guku. Arimu marwarira kuria marwarire mareagwo guku. Tukoria atiriri kai wari cukuru uriku angikorwo matitwiri mahinge cukuru uyu uriganire. Aciari aya maugite riu matingitikira kwirorera ringi amu irathi ici kungiura no kumomoka ikumomokera na ni ugwati kuri ciana ciao. Ni tondu irathi citu ri ciothe kumia cirutĩtie haria rugongore ciothe ne njatuku itire nginya na pira. Riu ri turoria atiriri ciana citu tugetirwo hindi ria cing'aukiirwo ni cukuru cigwireirwo. Riu ninge wa keri cukuru ici nyumba irathi ciha cia ndoro ciothe nginya aciari andu makihituka monaga aciari uria marathomi arimu uria marathomithia ciana. Aciari aria mari na uhoti thukuru-ini uyu ni mathamitie ciana ciao na riu gutigitwo ciana itangikinya 70. Cukuru niguo urigagia. Cukuru wina ciana 70 peke yake. Ciana 70 ri na niguo ukaga kirigia ri handu hoko niguo uratongoria kaunti ng'imari niguo urigagia. Anene amirangini ni moyo uguo no ni ikinya riri kumoyaga matire moka gwika public participation guku moke moria aciari atiriri niki gitumaga guthii uguo kurathie atiriri ithwe twi bururi uriku uyu tutari nginya na teteri ni tondu riri cukuru cia ndoro ituireku cukuru anjatukanu ciothe ituireku ni tondu irathi ciothe ni njitakonu turoria twi thirikari ni iriku. Undu wa kumakania ni ati ona riria aciari mahofanirie thukuru uyu umuthi murutani munene John Nderitu wa Mbogo na murutani ungi kurekwirwo mauma riu amu nginya miorio yao ni ramacukanira. Pombe gani tena? Hakuna pombe tunakunywa. Hapa natoka jioni ninaenda kambi. Ni kweli. Nikikaa kwangu ama niende pale kwenye naenda kuona TV kuna shida gani? Sina TV kwangu. Niko hapa anilezi nimeenda mkutano. Wakati nimeenda mkutano na mikutano yetu mara nyingi iko tunaenda hapa mpaka seminars. Kama last time tulikuwa na seminars nyingi sana. Arimu mararutirwo cukuru maracenjio turareherwo arimu aria matari na mitwe miega riu ni turarigwo atiriri magututhomithiria ciana. Head teacher witu no Joy guku akinyaga thaa 5 oria egwikaga akauga kuhinguraga WhatsApp no WhatsApp ire kuhinguragirwo kuria kambi thukuru cia hingurwo aninaga wiki 3 akihingura WhatsApp kia Mbogo tugoria atiriri kari wira uri kwa headmaster uyu arutaga guku amenyaga ri kana arimu ni mararuta wira amenyaga ri kana ni moka ka matiukaga. Riu aciari aya ni morite thirikari ya kaunti ya Nyandarua na thirikari nene kuingirira ndeto ino amu arutani aria othe ega ni mathamite thukuru-ini uyu na aria matigitwo no gitango na oho thukuru ino ya irathi njega ciana ingithomera. Kari oke guku etuke tutaithie ni tondu ithuĩ ni turaigua ni tuguthii na ciana citu riu ciume guku tugukua ciana citu tutiracitiga ni tondu tutitiga tondu itire na irathi. Aria Nyandarua ingirire nigetha yuke itumenyere mathina ma cukuru ino ni tuthingite ndoro tukaigania. Ile kitu ningetaka kuomba serikali iharakishe, sababu imeona watoto ama wanafunzi wote sasa wameenda nyumbani na wazazi leo. Kesho hawatasoma, hiyo siku nyingine hawatasoma, hatujui hata kama next week watakuwa shule. Sasa chenye ningeomba serikali iharakishe, ikuje kwa shule, tuone ndio amekuja, minister amekuja, ndio ashughulikie hii maneno. Ngiribotera Kameme TV, Retoroko ni Wanjiru wa Foro.